Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũgũkorwo twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Pazurina Holdings. Tũkũmenya makĩria na nĩ gũtwĩra nĩ kũ ĩrendia mũgũnda no nĩ hutĩirio kidogo tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa South Coast. South Coast nĩ gũkoragwo na Diani, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoragwo kũu na andũ aingĩ makoĩ Ukunda na nĩ tũkorwo tukĩenderio mũgũnda kũu. Ndakorwo na mũndũ ũngĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ũrendia mwena ũcio, kwa tũkũmenya nĩ kĩa mwanya kiumĩte matũũra macio. South Coast ikoragwo kũndũ gwĩtagwo Kwale County na nĩ waringa harĩa Likoni Channel nĩkuo mũndũ aingĩraga South Coast, na waingĩra South Coast gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩrĩkũ tũkorwo tukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkwĩra maũndũ matiganĩte megiĩ kũu tũgĩtarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Njoroge ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. No mbere reke nyambe ndĩmũgeithie na rikana namba ĩyo ya thimũ, nĩ ndũkanyandĩkĩre 22488, andĩka namba ĩyo ya thimũ kana ũhũre namba ĩyo ya thimũ ĩkorwo ĩkĩrĩtwo hau nĩgetha waranĩrie na endia ao kana arĩa megũkorwo marutaga wĩra kũu gwa Pazurina nĩgetha magũtagĩkĩre ĩkorwo na bata wĩgiĩ mũgũnda ũyũ tũgũkorwo twĩkwenderia. Kũhana atĩa rũcinĩ? Bwana Njoroge nĩ thengiũ mũno, kwega mũno. Areke nyambĩrĩre na kũgeithia mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ. Correct. Na ndĩkĩmwĩre karibu sana ndereti-inĩ ũmũthĩ. Marĩtwa nĩ Joseph Njoroge, wa director wa Pazurina. Tũkarongoreria mũno mĩgũnda ĩ mwena ũrĩa wa icũa-inĩ nĩ tondũ nĩ kũndũ kwendetwo mũno nĩ tourist. Correct. Yes. Karibu sana na wigue wĩ mũciĩ, ngwĩraga gũkũ wĩtagwo mũciĩ wa Tugino Tana na gũka no wakĩigua kĩiganĩire nginya ũrĩa wagĩũka na wagĩtugwo. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndona mũndũ ũngĩ ũratwenderia mũgũnda South Coast. Njiguĩte twendeithio Malindi na tũkererio hi part cia Mombatha, no twĩtwo kũrĩa South Coast. Rĩu South Coast nĩ kũndũ kwĩna maũndũ very attractive. Nĩ tondũ South Coast gũtũrĩte na thĩna wa gũkorwo ũkĩenda gũthiĩ South Coast no mũhaka ũgerere ferry, na rĩu andũ aingĩ maga-shy off, makageria mũno kũ avoid mwena ũcio. No rĩu tondũ nĩ gũkĩte barabara ĩno ĩretwo Dongo Kundu na ũgacoka South Coast gũgakorwo na so many other activities, thirikari ĩna interest nyingĩ mũno South Coast, tondũ nĩ ũkũririkana kwĩna kambuni ta ya Base Titanium ĩkoretwo ĩkĩenja titanium mwena ũcio wa South Coast. Nĩ kwĩna kambuni ingĩ nyingĩ mũno cia gũthondeka matunda, kwĩna ingĩ ciũkĩte na Germans teno ya gũthondeka iratũ, kwĩna kambuni cia gũthondeka raba na ingĩ nyingĩ mũno. Kũu nĩ kũndũ kwĩna ũtonga mũingĩ mũno. Na rĩrĩa twekire study itũ mĩena ya South ya Coast in general, tukiona South Coast nĩ kũhingũka na njĩra ĩmwe nene mũno. Na rĩu mũndũ ũrĩa gũkorwo wĩbangĩte o ta ũrĩa mũthũngũ ugaga, opportunities are captured by those who seek those opportunities. Mũndũ wegwatĩra nĩwe ũgunĩkaga naguo na kĩrĩa kĩoneka. Mũndũ ũrĩa wĩharĩirie kwĩgwatĩra opportunity ĩkiumĩra ũguo ũkegwatĩra. Rĩu nĩkĩo gĩatũmbire mwena ũcio wa Diani, tũkĩona ha opportunity nĩ ĩroka na tũkĩgwatĩra, na kuma tũthiĩ mwena ũcio mwaka-inĩ wa 2019 nĩ tuonete gũgĩcenjia na ihenya mũno. Andũ nĩ maramenya, andũ arĩa marorete makamenya nĩ gũgũcenjia na ihenya mũno, nĩ mathiĩte na mbere gũka na kũgũra property. Ũrĩa twahotaga kuona property mwaka-inĩ ũcio wa 2019 tiguo tũrona thaa ici. Rĩu mĩgũnda ĩgakorwo andũ nĩ maregire kwendia, arĩa marendia goro, kwoguo andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga mĩeri ĩgũka mĩnini president ahingũra barabara ĩyo nĩ gũkũgĩa na boom. Na ndenda tareke rĩu nĩ twakinya, mũndũ nĩ agĩkinya Diani kana agĩkinya kũu Ukunda. Kuma hau Ukunda taũni rĩ, gũthiĩ harĩa indo ciaku irĩ, tondũ kambuni yanyu ya Pazurina ĩna mĩgũnda kũu ĩtiganĩte na thogora ũtiganĩte kũringana na ũritũ wa mũndũ, na niĩ ndenda wambe ũndũ arĩa nginya handũ harĩa hetagwo rĩrĩ Ukunda, harĩa mũrathondeka, na niĩ nĩ kwĩyonera ti kwĩrwo, harĩa mũrathondeka mini golf course. Tambe ũndũ arĩa hau ũnjĩre hahana atĩa? Handũ hau twĩna mũgũnda, it's about twĩna around 60 acres. Na tũkĩgayania ĩka 30 cia mbere nicio tũkoretwo tũkĩendia na nĩ tũrĩkĩtie kwendia. Na tũkĩgaya ĩka ingĩ 15 cigũkorwo na ka mini golf course na hoteli. Nĩkuo tũraharĩrio kahora. Rĩu mũgũnda ũcio wĩ handũ very prime na nĩ mũgũnda very precious. In fact andũ arĩa magũrĩte, na I think over 70% nĩ a diaspora, marauga gĩkĩ nĩ kĩama. Nĩ tondũ matirĩ meciria atĩ no makorwo makĩoni mũgũnda wa beach. Mũgũnda ũretwo a beach property. Twĩ mita 800 kuma ocean-inĩ.
beach hau tu hau kianda, it's a walking distance. Na nĩ wega kwĩra mũndũ na nĩ ngwenda tutarĩrie wega tondũ andũ niĩ nĩ ndĩtwarĩte na ngona ũngĩgua mũgũnda wĩ beach nĩ mita 800 hena row ya mbere ĩrĩa ĩkoragwo na ici mbica nĩ cia kũu nĩkuo kũrĩa ndĩrona mbica icio nĩ ũgĩikara ũgĩcionaga ũgatarĩria wega koguo hena row ya mbere ĩrĩa rĩu ĩhutĩtie iria na hena row ya kerĩ rĩu row ya gatatũ nĩyo mũgũnda wanyu ũrĩ nĩho tũrĩ koguo kuma hau nĩ mita 800 gũthiĩ beach-inĩ na mũrendia atĩa mũgũnda ona wĩigana atĩa mũgũnda kweta tũrendia 2.4 kwota amenity iria cikuo thĩinĩ mũgũnda rĩu rũtigari gũkorwo atĩ nĩ kwĩrĩirie beach mita 800 na ũkorwo barabara ĩno ya gũthiĩ lunga nĩ mita 500 ta njĩra nĩkĩ kĩngĩ kĩa mwanya kĩngĩtũma nyende kũgũra mũgũnda ũcio wa 2.4 million maũndũ marĩa natural hena mũtitũ wĩ hau very attractive na mwena ũcio ũngĩ ũrĩa wa Kinondoni Kaya Kinondo mũtitũ mwega mũno nĩndawona nature walk ũngĩthiĩ ũingĩre kũu thĩinĩ ũrũrĩ ũguo mũndũ aiguaga kaũndũ kega tondũ gũtirĩ na heho na gũtirĩ na ũrugarĩ nĩ tondũ wa mĩtĩ nĩguo nĩ kũndũ gũthaka very green na andũ acio a Mijikenda rĩ nĩmonaga mũtitũ ũtarĩ guo maitaga sacred mũtitũ wao sacred nĩ mũtakatifu no rĩu rĩ nĩ ũcokete ũkahingũrwo ũgatuĩka ta tourist attraction sites iria ciĩtagwo cia thirikari maciheanaga it is historical waingĩra kũu wakilearn their culture rĩu to ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wa thutha wa mũgũnda witũ hena mangrove na rĩu kũu andũ arĩa me bata na nyamũ ici ciĩtagwo lobster nĩ cirĩagwo athũngũ maihũrĩte kũu magĩcietha na Chinese nĩ maciendete mũno koguo nĩ kũndũ kwĩna activities nyingĩ mau nĩ maũndũ marĩa natural no rĩu hau tũrĩ hena bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami in fact nĩyo next thirikari nĩ ĩgeretie mũno makoretwo magĩkĩra those feeder road nĩcio maciĩtaga beach roads cia gũikũrũka ocean-inĩ makoretwo magĩciĩkĩra rami nĩ mararĩkirie ĩrĩa marekagĩra rĩu ĩno nĩyo tũrerwo nĩyo next twĩkĩrĩrwo rami hau maũndũ marĩa mangĩ nĩ marĩ ithuĩ twĩkĩire tuka make sure kwĩ thitima tukenja maĩ na tũrekĩra rũgiri rwa ihiga ngwĩciria nĩ wonire mau nĩmo maũndũ marĩa twambĩte gwĩka no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ nĩ ngoretwo ngĩheo pressure mũno nĩ investors andũ arĩa magũrĩte to magũrire tũkĩmahe title last year twamaheire title andũ acio nĩ marenda gwaka na mena ihenya rĩa gwaka rĩu ũrĩa twĩkĩte nĩ tũmathondekeire designs cia nyũmba twĩna architect mwega mũno tũmathondekeire designs about 5 different designs tugacoka tugathiĩ gũseek approval to in the process of getting approval tondũ andũ aya most of them outside the country makauga rĩrĩa tũgũgũka tũtikwenda kũgiĩka na mathĩna maingĩ ithuĩ tũkwenda tũke twanjĩrĩrie gwaka niona nĩ ũrĩa ndĩronire ĩtarũ ingĩaga kueta kau niĩ ndige kũhũthĩra njĩra cianyu icio mũrenda kũnjĩra kũni approve onakorwo nĩ controlled njake tũnyũmba twa Airbnb kana tũnyũmba tũrĩ komboragwo nĩ andũ moka South Coast moka na kũu Ukunda tondũ hĩndĩ ya Eastern Dawn nĩ kũihũraga citawatene kũihũraga atarii mũno mwena ũcio na mĩkawa rĩngĩ goro ndĩhandĩhie kidogo na niĩ hote kwĩgĩra na andũ ndonire nĩ mũrorete njĩra ya nĩ tũmĩrorete na rĩu tiga gũtwĩta tũnyũmba tondũ twĩna standard estate ĩyo ĩna very high standards tũkũbatara wake nyũmba ĩrĩa ũhetwo nĩ architect witũ kana ĩrĩa mũngĩaria nake akũdesign ũrĩa ũrenda na nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩna rooms nĩ makaga ũndũ ĩna room independent rooms independent atĩ o mũndũ no ahote exit mũrango-inĩ wake ĩta 4 bedroom gũkorwo na kitchen ĩmwe kĩrĩa handũ hamwe utility no kwĩna bedrooms nyingĩ na no exit mũtegũcemania koguo no ũhote gũkomborithia o room independently na no nyũmba nĩ ĩmwe nĩ yaku nyũmba nĩ ĩmwe haya hau uraheta atĩa Pazurina hau nĩ Diani Pazurina Golf Resort haya kũu nĩ kũmwe kũu nĩ kũmwe haya he hangĩ ningĩ ndonire na harĩa thutha nĩ kilomita 3 kuma hau rĩu hau tũtihahete ũhoro ũcio wa controlled maũndũ maingĩ no nĩ tũraheana house designs nĩguo andũ matigoke gwĩka maũndũ mao mũndũ no ecirie kĩige ngũrwe hau kana mbũri rĩu nĩ tũgeretie gũkontrora nĩguo indo iria ona hau megwaka gĩkorwo nĩ kĩndũ attractive this is a tourist area korwo nĩ kĩndũ attractive gĩkũhota kũ add value rĩu kĩrĩa ithuĩ tũramahe hau no maĩ na thitima
mũndũ no yakĩre rũthingo rwake na nĩ manjĩtie gwaka. Hau raheta atia? Hau tũhetaga Diani Beach Suburbs. Hau nĩ kilomita 3 kuma beach. Kana kilomita 3 hau nĩ mita. Ndĩrakinya kilomita. Kuma mwena wa beach. It's about 900 meters. No nĩ haraihu kuma heria tũraka golf. Rĩu kuma harĩa he golf citiganĩte na kilomita ya ta 3. No bara ĩmwe no raini ĩmwe. Nĩ raini ĩmwe. Ha ta kĩndĩ ũria atĩrĩrĩ haha naho rendi atia haha ũtaraheana hatarĩ controlled. Tũrendia eighth 750. 750. Na harĩa twana nĩ 2.4 quarter. Eighth igĩrĩ. Na haha nĩ eighth ĩmwe. Yes. Haya he handũ hangĩ ningĩ taũni. Harĩa hetagwo atĩa njĩre taũni ĩtagwo atĩa? Taũni ya Ukunda. Harĩa taũni ya Ukunda rĩ ũthiĩ nginya handũ he mũhaka handũ wĩtagwo mũhaka mũhaka mũtitũ mwega mũno hau nĩ wĩkagĩrwo research na athũngũ nĩ mendete mũno gũka kũhũra mbica ciĩhuruta nyoni tondũ nĩ rĩ special muga ĩna special species cia indo icio koguo nĩ hakoragwo na research irathiĩ na mbere hau kamũtitũ gathaka mũno na nĩkĩo twamĩtire Bustani ĩyo tũmĩtaga Diani Bustani Estate. Haya Bustani kũkũ rakinyia kĩ? Bustani turendia 650. That is an eighth. Na rĩu wega Bustani nĩ atĩ nĩ kuhĩrĩirie taũni ya Ukunda. In fact kuma taũni ya Ukunda town center nginya hau nĩ kilomita 6. Kuma hau gũthiĩ airport nĩ kilomita 4. Nĩ kũmaanisha facility iria major nĩ citũthiũrũrũkĩirie na nĩ maracokire maraka county government yako nĩ ĩrakire thoko about 2 kilometers from where we are. Na hau handũ no hega mũno bado na co access beach tondũ nĩ harakirwo rami yumĩte the main road ĩgaikũrũka direct to the beach. Koguo haha mũndũ agũra ena advantages ta 3. Number 1 no ake holiday home. Number 2 no ake nyũmba cia gũkomborithia na hau tũtira control ona mũndũ enda gwaka apartments no ake apartments ũkomborithie na apartments cia kũndũ kũrĩa nĩ kona advantages mũno tondũ apartment ĩyo no mĩkomborithie per day. Nĩ tũtũmaga na arata aitũ kana investors aitũ tũkamera nĩ kũmangĩthi mone hoteli na rĩu kũndũ kũmwe twendete mũno he mũjeremani wakĩte twa apartments na arĩhagia 3,000 per night. Single room. I mean ne one bedroom. Ni handũ akaheana facility no handũ akomborithia 3,000 akomborithia 3,000 per night. Per night. Na mũndũ ũcio gagĩkorwo gothe nĩ ngiri na ite mweri. Ndagaga customers. Tũrakwĩhũrĩte athũngũ na andũ aya angĩ. Kuko na ndũgataime kĩndũ kĩa mũico wa mweri ũtaima kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe. Per day. Haya nĩ tũcoke harĩa ha golf. Harĩa ha golf no ndĩreyũria ũtigĩtie unit cigana harĩa ha golf. Harĩa ha golf nĩ mĩgũnda ĩyo nĩ gũthira ĩrathira nĩ yagũrirwo na ihenya rĩrĩa tũteciragia. Tũtigĩtie unit ta 15. Unit 15 na mweri 2.4 no nginya ndĩhe cash. To mũhaka ũrĩhe cash. Ũngĩrĩha cash nĩ ũkũheo discount nĩ ũkũgũra na 2.3. Okorwo ũkũgũra na mĩeri 3 ũgũre na 2.4. Haya kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũthiĩ kuona ũngĩenda gũthiĩ kuona nĩ tũkoragwo twĩ available any day Monday to Sunday. No rĩu nĩ tũbangaga open days. Ta rĩu twĩna open day tiga weekend ĩno ĩroka weekend ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 21 na tũgakorwo nĩ tuoete ikũmbĩ rĩa mũgithi tũkomborete ikũmbĩ rĩa gũkua andũ 100 rĩa kĩndũ. Andũ magathi for free na tũmacokie Nairobi for free. Mũndũ ona nĩguo ekũ decide kana ekũgũra. Nĩ tugaga mũgũnda nĩ wega mũndũ akamba agathia akeyonera agatwĩonera. Haya ndĩracokire kũmenya kĩndũ kĩngĩ andũ arĩa magũrĩte kũu rĩ na andũ arĩa mũndũ agũra mekũrigania nao nĩa naona gondũ ũkĩmagweta rĩtwa tondũ neighbors mena bata ndĩracokire kũmenya atĩ neighbors atĩ mũndũ arathiĩ consider haha gũrĩtwo no waigua nĩ ng'ani ũkĩga ĩyo na nĩ njigĩra twĩrĩ. Rĩu harĩa nĩ tũbahatĩkĩte mũno tondũ andũ arĩa me mwena ũrĩa hakuhĩ mũno na ocean hena athũngũ makĩte mahoteli hau mahoteli manene mũno international. Correct. Agacoka andũ aya makĩrĩ na ũhoti mũnene mũno nĩ moete mĩgũnda ĩyo na nĩ mara develop. Haya golf mini nĩ tugenda gũrwo mũthĩ hau ha golf mini golf course ĩno rĩ iratanya gũkorwo ĩrĩkĩte nginya rĩ rũgĩrĩ rwitũ rwa perimeter ndori nĩ rwanjia na maĩ ndori nĩ wenjire borehole na gabara nĩ thondekete twa thĩiniĩ tũreciria mini golf course ĩno ĩkanjia rĩ
tukirikia gwaka mundu akenjia tondu approval njira ni ihinda ile si in the process ile ngirikia gwaka golf course ni gakora kirikite nigetha ngagithia hara ngagithaka na ndirite guthaka golf riu maundu macio twamaririirie last year twari na AGM ni twathondekire a PLC company ya members twari na AGM November last year tukiariria maundu mau tukiuga na tugitacagura chairman bwana chairman akiuga golf course they make sense kwajiriria nayo kana hoteli kiria kina bata first of all ni tuheane infrastructure andu mambe make tondu riu we wathi kuria ugithaka golf guikarako tukiuga at least 50% andu mangiaka gukorwo ni gwakitwo up to 50% hendio niguo tukwanjia gwaka mini golf course na gucia no soke urie kiuria ni aya meko develop ka hoteli ka na mini golf course members aria magurite ni mani approachite tondu ithuĩ rĩciria ritũ rĩarĩ rĩa gwetha investor ũkũruta wĩra ũcio makĩnjĩra aca ithuĩ nĩ ithuĩ andũ tũngĩnyitana tũrĩ andũ gĩbaũ wĩra ũcio nĩtũkũruta tũhote kũheana mini golf course na hoteli na some other recreational facilities kogo ni members aria magurite majiri wehorera reke twambe twake na meranira ndronire ni marenda kwiranira ni mararwa nginya mundu uroka kugura makarora ni ndigwire nginya ni marathuria mitugo ti mbeca cia mundu mitugo ya mundu uri uroka uroka kugura hau tondu nio megurire na ni kundu kwina goro milioni na ndu tiringi igire ni mararora no ucio uroka akakirorwo mitugo yake kana ni mundu corrupt kana ki tondu matikwenda wikarania na neighbor corrupt ndaigwire tundu tatu ongiurangagia andu me very careful tondu marauga mugunda ucio no igwa turaendia 2.4 value ndiagire gukorwo uguo miaka ingi guka ni ukuigwa kuote yo ni milioni 20 na no itikanie nani tondu ungiaka nyumba hau ikorwo per night nyumba te uraririria no ikuhe ngiri 30 per night ina month ni mbeca cigana ni ngiri 900 riu ri value yo turendia tha ici tiguo yagirire ndio uguo ni tondu andu matire marahota gutaukwo horo wa South Coast no mataukwo na no Kenya nchini turi even issue ino ya group thinking okuona andu matengera oro rimwe prices ya battery atari yo migunda no akigwa ne guthirira thira ya beach ni tuthi suburb twarikia haria ha golf course hani ha 2.4 guota tuthi haria suburb ajira naho murendia ngiri magana igana ni magana moja ma 50 750 na hau noho ndirorio kiria ngwenda gwaka riu hau ni tukuhe house designs kana ukena yaku approval ni andu aria nao magurite hau ni maraugire onao ni mekwenda mathondekerwo ka group niguo mahote gwibanga so we are in the process ndina guoya haha ndonire haha suburb ndirorio kuria andu maraikara ku natives andu acio ni hostile ni kundu ngithie gure ukore andu acio andu acio ni very welcoming in fact ndieciragia they are that welcoming andu acio no gacoka ugakora they are very diplomatic gukira uria ungiciria ni makinyite handu makamenya oki nio mokaga na maundu mega na riu ona migunda yo matura maugite ni porini tu riu tuoka twameheria pori iyo magakena muno ningi tukamahe mawira nio makaga nio mararuta mawira mothe kuu riu koguo ni marato appreciate na njira nene na ndonire ni marakaraga ungia kumageithia medete ngeithi muno ni ndonire no amakirie kinyire handu we gituraini ngeithi no he mundu time yake ti kumugeithia habari uthiete ni umugeithie no mwire woka ku na umuteki ndagika 5 cia kugeithania na ni mwega tondu ndonire ni mwega tondu riri ona wandiga ngeria no cio ri ni ndigwe wanjiria atiriri na mugunda uyu ri shamba ni halali hii shamba wewe mwenye akuzia ni mzuri still tondu ni medete kwaria na kwiiturura yes ugenda information ni meko information wega muno thirikari yako mwena wa Kwale tondu guku ni Matuga twambiriria Likoni tugoka Matuga Kinango Lungalunga na Msambweni guku ni Msambweni guku ni Msambweni county constituency na amenities ciothe donire ungithie ukunda town ile ndona utiganu na Westlands guku kana ona Kamaki zero donire gwakitwo wethe ona ndungimenya wiku yes ni high end estate Diani ni kundu gukina ritwa internationally ni maugaga Diani Beach kuringana na World Travel Award ikoretwo number 5 number 1 destination 5 times in a row miaka 5 ifuatanite ni the best in Africa
Koguo kuginya tari igana guka tari igana wa ungika mathabu riu ri gutuikaga ta mwaka kuringana na ripoti iria njiriga kwirorera Kenya Economic Report ya 2021 maugaga tourist aria mokire Kenya arrivals na maroraga na occupancy ya beds mari 2 million na riu makauga 60% mathiaga coastal area na riu half of that mathiaga south coast tondu na beach ya ogio na ni nene no riu wega wa beach yo nikio irwo nio the best maroraga beach ikorwo ni theru ina tiri wa white na ni muhinyu wega wa kinyangwa ukaigua wega muno igacoka ega spread koguo riria mai meherai ona no muhurire mubira hau ni kiharo yes na ndoni ginya thamaki ni nyingi kuu thamaki ni nyingi muno cia mithemba yothe na ngicoka ngiona night life yao ni njega muno ni kundu ungienjoy ni kundu andu aria mendete guthimo githi andu marenda ona gwika mohiki andu mangienda gukorwo na fellowship njega muno cia kanitha in fact South Coast he muthenya njiriga guthi hoteli imwe nene kuu itagwo Baobab na ngikora gukite tourist akuma Belgium na ngiaria na mwa wakinjira it's a group of teachers. They were 500 teachers. Akuma Belgium. Magoka macemanie kuu mamitaga tourist conferencing. Na riu megugicemania makareria maundu mao magacoka makaenjoy. Na tiga na hadi kurutira thirikari wira. Ndi wira wakwa ti wa gutetera thirikari kana ki. Nona Mteza bridge ile yari haria bypass haria gucoka na Dongo Kudu gucoka SGR ati mundu aritira akingira ferry ari urigagwo ni mugithi hau ukoya ngari gagutwara nginya Diani. Undu ucio ni gucenjia kundu kuna jirani muno. Gucenjia na jirani na muno tondu ni nguririkana he hindi twana ikara haria ferry-ini. Itandetigirite ferry kiu. Na andu ni metigirite muno twana ikara mathaa matatu. No ndu ria makirie ni kuona thungu mahorerete muno. Moka na ndege kuma Europe maigwo airport ya Mombasa. No matire na thina, they are very patient. Na ni njira kuria umwe wao ngimuria niki gitumaga muke othe wi thabari yo yothe mucoke mathina maitu maguku na matiramu makia makinjira riu guku inyu ni nyu mutoi inyu muri arathime na bururi mwega riria mukapenya ona mutigatinda mugithi na guku muthia gwitu na kindu kingi ndona ri undu ria ndona mwega ri ona ndu mege kundi no magure ga plot kana plot imwe kuria make nyumba ciao hiria mundu enda guthi na family yake ri handu guthi gukombora makahuthira nyumba cia iri ndino matari kuo ri magakomborithia tondu ronire atiriri taru nyumba ni kuya nyumba ya kukomborithie hindi ya Easter na hindi ya Christmas ri nyumba igakorwo occupied thiko ici ingi ciothe to gutikona wira muingi muno ri icio nicio cikurihagira mahuthiro maria mothe ukoragwo ukihuthira faida ya kuigoka Easter na igoka hindi ya Christmas ndoni na ndu mathondekaga mbeca nyingi muno andu aria mamenyete thiri iyo manathondeka mbeca nyingi muno ona ithui turafaiti muno tukorwo na nyumba cia muthemba ucio ni ndirona ona andu makinyitana magaka kanyumba kanini makanje gakomborithia kauga gakamakira nyumba ingi ni tondu ona ngirora Kenya nsiri trend ire iho andu ni mara appreciate uhoro wa guthi holidays tana ndu ikurari uhoro wa guthi shagile riu ungirora wega muno hindi ya Christmas andu ni maragweta uhoro wa guthi South Coast guthi Naivasha riu appreciation niyo andu ni mara appreciate domestic tourism ningi gaicoka igakinya handu andu ni marutire mawira muno riu kuruta mawira mau muno andu ni manogaga na magabatara handu mangithi ko relax na riu ugakora namba irathi increase ni tondu wa middle class ino itu irathi inenehete koguo demand is very high. In fact report hiyo damiro ringi he handu iraugaga 52% ya tourist area mwaka wa 2019 maikorokire South Coast 52% mari local na local tourism ni very strong ni tondu ni stable na ndirarigana kana kwina harona na kunja ndirarigana kwina travel bans ka gutiri ni tugukorwo tukimenya why invest in a holiday home you are assured of income throughout the year. By the way, mundu uri gwaka tunyumba hau na ni ndira na ndaiga uguo ngiciragia tondu ndirahona riu mbica yo maitho-ini makwa chances cia gutura uriagira hau na ciana ciaku gutura iriagira tondu mbikawa ndingigania andu aria mokaga ku ndingigania tondu na kuria andu mokaga magacera beach ni magacoka magabocwo guthi gucaria gwa ukoma Mombasa kana ona Malindi neguo
ya riu nikio hena gap irabatara kuihurio na riu niguo kiria horo uyu wa Airbnb kumaanisha we waka kiria waka o haria waka kundu ta kou uguthio haria internet-ini you upload your information andu mone makuhurire thimu tucokerere mbeca tucokerere ringi open day ni yari na gugathio atia na mundu ekwiyandikithia atia guthie tondu no nginya agiko ni mugithi no nginya njigua he mundu maundu ekaga kubuku na kinaki yes riu ri undu ria bata muno ni mwiroreri uria ungikorwo na bata wa guikuruka no arie na andu aria me office-ini gwitu ni tuheanite namba ni 0712 110 110 andu acio ni megubangira uria ugaikuruka kiria turabatara ni we commit uge ni ugaikuruka uheane details ciaku ID number na ritwa warikia kuheana that ni mukwaraniria uheo mathaa mundu arabatara korwo SGR tene ni mugithi wa rucini wakura ni wakura no mwaka mundu ige mathaa mugithi ucio by thaa 7 ukinye koria Miritini ni andu ni magakora bathi itu hau bathi imo imatware o Ukunda mathi mone mugunda ni megucoka ni mekurara megubatara marare utuku umwe niguo muthenya ucio makinya marare makona mugunda rucio rucini wega twarikanie mundu no ahaica mugithi wa afternoon kana wotuku tondu gukina mugithi wotuku in fact wotuku niguo mwega muno na onaguo ni turamarihira. Okay. Na kindu kingi ndireciria uhoro wakio niki kingi ungenda kuongerera kigie migunda yetatu uria wa haria bustani uria wa kiria suburb no uria wa golf wa golf ni 2.4 million no cio ndiramenya hari ori na muraka golf hau uyu ungi wa haha ri uraima 750 no ule ngojire 550 uria wi town ini na niki kingi ungenda kuongerera kigie uhoro wa South Coast na makiria migunda yaku itatu kuongerera kaundu ngenda kwira mwiroreri uria wakwira na customer wa US yes riu undu ri ngenda kuga ni ati mundu kuringana no hoti wake o kindu kiria mundu angigura either ni ugure ucio wa 2.4 kana wa 750 kana 550 migunda iyo ina value iguru muno neno ti migunda iria mundu eragwo ura weterere ikongerera value kana mugunda ucio wina value muthio in fact turauga ati buy and build ti horo wa ati buy and wait asa ni muthio wagura mugunda ucio tayari wina value iguru muno na riu hena mugunda ungi tutana ugweta no ucio wi haraihu hanini hakuhi na university itagwo Mombasa Technical University Kwale campus ucio ni turendia a bit cheaper turendia 290 kaithi kaithi I mean 290 no cio haraihu kidogo we haraihu riu ucio niguo tungira mundu ucio buy and wait kidogo tondu hera misire kirwo hau cia guthie university iyo kidogo tu buy and wait no uri anakora town wait yari wait yari anytime ungigura umuthi no approval cio gweterera ukorwo nacio wanjie gwaka ni nderwa atia ni muthiri wetagwo Philip Ndegwa yes andu ni makuwe nginya hindi wendagia insurance na wari honest koguo honest yaku ni irakuhera customer haha anjira uria wa mutiritire hindi ria wa muishuagira ngari igutuma oke mugunda ni gucaria thegio muno aranjire tagwo Philip Ndegwa ni twarito ni riaga muno mwena ucio ngoretwo ndi agent wa insurance miaka mingi correct na ngiorio kambuni yothe ya insurance tuna ritwa riaga na ngagoca mwathani muno ni tondu ari twari uhoro wa kwihokeka na ukorwo na integrity ukiruta wira wanyu wa migunda tondu ringi ni mathukire maira maya niguo ni very important haya mundu ngiacoka njira tiri your visitor is saying the truth utagikorwo ni wikaraga na kuunja niguo ngi appreciate maundu mamwe mafuri mara mangi matharanaga kamugunda gothe ka beach-ini niguo andu aria ngitonga iria ngicigio kamugunda ka beach iria itengerete ni nginya ni kumaringiriria turamaringiriria no nikio no wajira ni guthire rathire ya hutigitie block guthire rathira riu ndui haha no mwaka tuge ni privilege mundu uria kunyita kamugunda kau ka beach metagwo the privileged few riu koguo ni mundu uria ngihota gutengera na ihenya niwe kunyita kamugunda kau ningi tukauga area tondu ni cosmopolitan ni rahe andu very comfort ya kugura na guikara na riri na hindi ndirio kani uri ndwara Chale Island ndivire geka island getagwo Chale getagwo Chale Island na riu ni gukiri other major attraction areas tariu haria Shimoni ni tuthiaga ukaica boat ugathie kilomita ta hakuhi ta 50 uguo inside na koguo wathie wikire nyamu ici andu mekagira mitungi na andu ukadive na kuuthi uthio kirorere that beauty
we nĩ ndaithĩte nĩ ndĩ ndaingĩra nĩngũria kamau gaka kana gwĩtĩkĩra gwĩkĩra manyamũ nĩ tuonagĩra tũgĩka kĩrĩa tũgĩka documentary haha nĩ tũkũingĩra na Shimoni anga nĩho andũ kĩrĩa maingĩragio tũtaga atĩa slaves ngombo ciatonyagĩrio hena kahistory kega mũno kĩrima kĩhokerera mũno yarĩ warehouse kĩmungu kĩu gĩetagwo warehouse nĩho andũ maingĩragio makagerio kĩmungu na kũu thĩinĩ makaingĩrio meri-inĩ nĩguo magĩtwarwo kũrĩa mathiaga kwendio nĩkĩ thirikari irenda gwĩka hau tondũ ndonire maũndũ ma thirikari hau rĩu kũu nĩ kũndũ kũ-developetwo mũno barabara cigakwo tondũ ndĩraigua nĩ gũkorwo na airport maya nĩ maũndũ andũ mangĩrorera it is available nĩ gũkorwo na airport, a major airport na seaport maũndũ mau mothe thirikari nĩ ithiĩte ĩbangĩte namo na ndonire kĩrĩa Ukunda airstrip nĩ ranenehio tondũ rĩu ndege nĩ cingĩhire mũno ndonire the busiest airstrip in Kenya rĩu nĩ cingĩhire na nĩ kũrabatara gũke ndege nene koguo nĩ maranenehia na nĩ ngwenda weka ũguo rĩ wacoka kũu Ukunda rĩ ndonire nĩ tũrĩ macambiki maingĩ mũno mainoro hau ũguo arĩa marehaga andũ na taxi arĩa marehaga andũ na taxi rĩ ndonire andũ aingĩ mũno makĩnjĩra nĩ makũmenyire no gĩtũma amenyekane mũno ngacokia ngatho mũno nĩ Ngai na ndona Kamau akang'ethe nĩoka Kamau nake nĩendete ũhoro wa kũigĩrĩra na nĩ ngwenda onake arĩikũrũka kũu ona ngoro athiĩ oikie ritho wone ndakaima atarĩ na twĩrĩ no mũhaka gwethana nake na ndamũnyita athiĩ rorera andũ arĩa ndwarĩte kũu mũndũ akinya kũu ona ndaragia ũiguaga tarora bengi kũhiana atĩa mũndũ wĩtwo Njoroge atĩ tũndaivu nĩguo ndaigua mũkiuga araiga ũhoro wa kũndaivu ĩkĩrĩte rĩrĩ manyamũ marĩa mekĩragwo ma maniũrũ na kĩmũtũngi kĩa gas kĩa rĩera ũkarũga kuo na kamera ũkahũrwo mbica wĩ kũu ũguo na thamaki thaka mũno tũgũgĩka ũguo yes karibu sana no rĩu ngarama ĩyo rĩ sponsor ndiĩ gũkiuma tũkamake maũndũ mau mothe tũkoragwo tũbangĩte tondũ ndĩramenya wakinya kũrĩa ndũgũcoka thutha na ningĩ nĩ ũkũ-enjoy mũno yes Njoroge haya na mũndũ anjĩtia namba yaku rĩngĩ ĩtagwo Bidan yes namba ĩyo tamĩcokere rĩngĩ nĩ 0712 Bidan gĩcũkĩ rĩ nĩ wake unit na no arehe andũ ake kũu karibu sana na he mũndũ anjũrie kana mĩgũnda yanyu nĩ genuine ĩtagwo Mrs Maringa mĩgũnda itũ nĩ genuine ũrĩa rĩu twĩkĩte kũndũ kũrĩa nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩngĩ nĩ ũkora nĩ ĩraonwo nĩ family na rĩu family ũcio mandĩkaga rĩtwa rĩmwe taitũ-inĩ kana marĩtwa merĩ no akarepresent the larger family rĩu ũkĩgũra nĩ hendagwo you involve all the families nĩguo mũgũnda ũcio wagũra kila mũndũ nĩ aramenya mũgũnda ũrĩa nĩ wagũrirwo na taitũ nĩ genuine na rĩu harĩa tũkinyĩte na tũdevelopete twanjĩtie gwaka the last 3 years tũtigĩkorwo tũgĩka ũguo twĩna wasiwasi thank you mũno asante citu manake etagwo Joseph Njoroge nĩ wa Pazurina Holdings nĩ megũtũragĩria mũgũnda kũrĩa South Coast ririkana ũkĩenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ tũkwĩraga ũthiĩ wambie wĩrorere mũgũnda wĩke research yaku na ũtuĩrie maũndũ mothe ũtanaigĩrĩra mbeca ciaku na nĩ wakĩigua kũrĩa ũngĩ makora namba ya thimũ maheana nĩyo ũkwaranĩria nao nayo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnja nĩyo tũgũtire tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ kamwe kuga ũhoro nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ harĩ ũndũ twetereire ũndũ mũnene ũmũthĩ ira nĩguo tũretereire ũmũthĩ gũtirĩ ũmũthĩ kana he ũndũ ũkumĩra harĩa matemo-inĩ koguo tũgĩeterera kabisa ti ta gũkũ